Wĩra wa mĩaka 100 wa kanjũ ya makanitha ũtĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ gĩkundi kĩa American Friends Service Committee kĩrĩa kĩendekithĩtie kanjũ ĩno ĩtugwo na ngerenwa ya thayũ ya Nobel ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 2023, no ũyũ nĩ wamũrani wa mbere wa gĩkundi kĩa ndini. The Nobel Peace Prize is the globally considered the strongest affirmation of the contribution by an individual or organization to peace and well-being of humanity. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Canon Chris Kenyanjui augĩte atĩ NCCK ĩtĩtwo nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwayo harĩ kũrũĩra ihooto cia mũingĩ na ũtongoria mwega. Kanjũ ĩno yarĩ gĩtugĩ gĩa bata mbara-inĩ ya wĩyathi wa kerĩ rĩrĩa kanitha yarĩ rĩũrĩro rĩa arĩa manyariragwo na mũgambo wa arĩa mahinyĩrĩirio. Ũguo andũ no marigwo mũgambo witũ wathire kũ? No mũgambo witũ rĩrĩa mũraigua ateti makĩaria freedom ĩyo menayo atĩ mũndũ ona nĩ ekũhota gũcokeria mũnene wa bũrũri, freedom ĩyo nĩ NCCK yarũĩire nĩgetha mũndũ wothe wa Kenya agĩe na freedom ya kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yake, kĩrĩa kĩramũkenia na kĩrĩa kĩtaramũkenia. Gĩkundi gĩa bũrũri wa Amerika kĩrĩa kĩendekithĩtie NCCK ĩtugwo na ngerenwa ĩno nĩkĩo gĩatugirwo nayo ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 1947 nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mbara ya kerĩ ya thĩ. No kĩendekithĩtie gĩkundi gĩa Florida Rights Restoration kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria oho kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ wona mauma njera. Nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na andũ a Kenya nĩgetha tuone atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩkire gĩa 2022 nĩgĩekwo wega, na nĩtwakoretwo tũkĩheana messages cia kuga atĩ andũ maikare na thayũ, andũ matikagĩa na ngarari cia gĩthurano, na mũndũ agĩa na ngarari athiĩ igoti-inĩ. NCCK ĩngĩhotana ngerenwa ĩno ĩngĩkorwo yũkĩte Kenya maita merĩ, tondũ rita rĩa mbere yahotanirwo nĩ mũtigairĩ Profesa Wangari Maathai ũrĩa wakũranirwo nĩ kĩyo gĩake gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Arĩa angĩ manahotana nĩ Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, ũrĩa warĩ President wa America Barack Obama, na atigairĩ Nelson Mandela na Desmond Tutu. Ngugi wa Thiong'o anakuhĩrĩria kwamũkĩra ngerenwa ĩno, no hĩndĩ ciothe ĩmũmonyokaga ndagĩka-inĩ cia mũthia nginya rĩrĩa aronekana tarĩ we wĩna mĩeke ya ũhotani. Mweri-inĩ wa mbere na wa kerĩ o mwaka ũkoragwo ũrĩ wa kwendekithia ahotani, mweri wa gatatũ magathuthurio na amwe makeherio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na gũtigia ithabu rĩa mũico rĩa arĩa mena mĩeke mĩarie ya ũhotani. Mũhotani akanĩrĩrwo mweri-inĩ wa 10, no ngerenwa yake akamĩamũkĩra mũthia-inĩ wa mwaka. Mũhotani akainũkia makĩria ma ciringi mirioni 119. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.